Haya, au hage mukarikia. Ngai nĩ mwega watũma tũmuone. Tigũkũ ti gwaku nĩ gwa Rũnyĩrĩ, nĩ kwa Rũnyĩrĩ. Na Njoki. Tagwo rĩrĩ. Nĩtagwo mwene gũkũ. Na niĩ nĩ niĩ mwene gũkũ. Tũkũng'aũka. Mũng'aũrwo. Mũkũng'aũrwo nĩkĩ? Mainyuĩ. Teaka atĩa? Tondũ nĩ mũkũgũithia. Haya. Niwekea sukari. Mwaguse mĩgate kwa nini? Tũrĩ. Kiasi cha moyo. Yeah. What is it? Munanichezea. Niko katika gatikani. Nĩciaigana. Ndogo ya kiuma. Rĩu akĩrĩ o gwakĩrĩria cai. Ndoĩ kana no ĩragĩthiĩ na mbere nyamũ ĩno. Aya magaro. Ũcio nĩ mama mũteithiu ũgũkĩte? Gaici tũtũ nĩ cigana. Ngiri na ite. Harĩ mama mũteithiu. Njoĩ. Na nĩ mũbaibũ ũmwe ici nĩ 10. Ũyũ nĩ ũmwe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. 10. Donatara wega. Rĩu ũkũhĩa. Ĩthia igua mũtũ. Okay, kana. Aiso mama na ngara mafuni mele mako. Oso kwa hetia. Action point action. Afu kazi ya hali heto. Afu matiko ya. Asi matiko ya mundo kanisa. Jesus. Tiro hiyo tena soka. Ko aja. Au wazi. Na kununulia. Huyo msichana nitafutia kazi na kununulia wakati. Meza utajinunua. Utajibaia meza. Hata naweza. Acha nione huyu atalipia pesa ngapi. Nimemwandama. Ndamenya nĩ ekũnetwo ithatũ cia sushi, ithatũ cia agathira kumania. Ngine ngiri 10. Angĩkorwo nĩ 10 na anajua wasimamishe video mke. Tutapangana. Madamu tũkũrakarĩire kwa wase. Akoneka twana tũracaria kaigua. Ira tũgũrĩrwo ngũkũ. Amutagia gũkũ. Kanua. Kwani watu ikira maguta kumanesi mali. Ndani. Kana nakanya tada. Moda. Akina mwambia siku manyana fitna. Wait, Julia must be in the equation. Aja.
No, tu guys. No, kitu ni matano. Usikupe kwenye mama. Ujipanguze waje chako. Hebu chukua hii weka kwa meza. Nyote kila mkeni